Kigina kinene kia mahuthiro ma mbeca cia kaunti ya Kiambu mwaka-ini wa 2020-2021 kihetwo ugima wa mwiri, waki wa barabara onaguo ukigairwo gicunji kinene makiria niguo kuhotithia waki wa barabara matura-ini. Mbeca nyingi irathi mwena-ini wa urigitani health services mathibitari ni undu wa covid taru kuri na andu mandagitari bangi turongereire kwina thibitari turathie na mbere tukiongagirira riu tiga icio igiri ya Wangige na ya Tigoni ni turambiriria thibitari ingi na ni tureciria ciumia ithatu kana mweri umwe githira ni tukona thibitari ya 150 beds kuria Ruiru. Mwaka uyu ruhonge rwa mbeu njithi rukigairwo mirioni 500 iria irongoreirio guthie na mbere gukiria wonjoria na gukuria iheo cia mbeu njithi na mathako. Gavana wa Kiambu James Nyoro augite kaunti irari na mubango wa gubangira bilioni 18 no kuona murimu wa COVID-19 ni urahutirie hanene wonjoria na uguo thirikari yake ndingihota kungania igoti ta uria kuratanyitwo. Tutingicoka haria twari rutiriri tungihota kuona mbeca iria tungiahotire kuona korwo tutire na covid. Koguo undu uria wina bata muno ni kuhuthira mbeca iria twina cio wega tuimenyereire. Undu uria gukorwo wina bata muno ni kuhuthira mbeca tucirorete inyinyi na tuciikire kuria ikuhota gukinyira andu aitu. Maya mothe ni mendekithia ma mahuthiro ma kigina giki, no riu muingi weterire kuona uthii wa na mbere matura-ini na kwihoka kigina giki ni gikuhuthika ta uria gibangirwo hatari ona ndururu ikuhuthirwo uru. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.